Ina Betawe, tumpigie makofi mazuri anapofika hapa. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndũkĩrora mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie kana we nĩ mwega. Arauga atĩa? Nĩ mwega? Good. Harĩtwo nĩ Pastor Frank na kwa njĩra ya narua mũno nĩngwenda kũmũrehera matangatho marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nyambe ndĩmũnyite ũgeni, ageni arĩa othe matũgeneire arĩa nĩ Sunday yao ya mbere gũthoma na hamwe na ithuĩ, na arĩa maratwĩrorera kanitha-inĩ witũ wa online, YouTube, Facebook na TV-inĩ itũ ya JCM TV. Karibuni sana na Mungu awabariki. Fellowship citũ no irathiĩ na mbere. Muthenya wa Wednesday it is Intimacy Wednesday, na Intimacy Wednesday nĩ koragwo njega mũno tondũ nĩguo tũgĩaga na ihinda rĩa gũkuhĩrĩria Ngai makĩria, na nĩngwenda gũcokeria wa Bishop ngatho nĩ tondũ this Wednesdays nĩ akoretwo agĩtũtungatĩra wega. Koguo inyuĩ mũramiss Wednesday nĩ mũramiss kĩndũ gĩa bata. Koguo ndamwĩhoya this coming Wednesday it will be fire. Mũgoka na mũgoka tene nigetha tũtungatĩrwo hamwe na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Mũthenya wa Thursday atumia othe no mũraririkanio nĩguo mũthenya wanyu wa fellowship. So on Thursday wa mama wote ndio siku yenyu ya fellowship, na natumai ya kwamba tutazidi kushikana pamoja na Mungu atawabariki. Na kwa mũthenya wa Friday nĩguo mũthenya wa athuri othe mararirikanio Friday mathiĩ na mbere na gũka nĩgetha manyitanĩra hamwe na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Naguo mũthenya wa Saturday all youth no tũmũririkanie mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya wanyu wa fellowship. Na mĩthenya ĩno yothe ya fellowship nĩguo tũhotaga gũtake registration cia okorwo nĩ atumia maregisteragwo mũthenya ũcio wa Thursday, okorwo nĩ athuri makaregisterwo mũthenya wa Friday, na youth nao makaregisterwo mũthenya wa Saturday. Nĩngwenda kũmũmenyithia atĩ twĩna JCM Women Conference, na nĩ conference ya atumia othe, na koguo atumia othe from the office of our reverend nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ mũkorwo mũkĩharĩrĩria kuma mweri 8 April nginya mweri 10. So you mark the dates from 8th to 10th April nĩguo conference yanyu ĩkanjĩrĩria, na registration it is 1500 nĩ ũndũ wa accommodation and food. Koguo conference hiyo nĩ tũra host branches citũ ciothe cia kanitha wa JCM, na nĩ tũra host ageni aingĩ. Koguo tũra request atumia o ta ũrĩa kwahoteka tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũratigwo, nĩ mũgũkorwo mũgĩtarĩrio makĩria about the registration na about the program ya conference, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. So keep the date na no mu invite nginya arata. It is open, it is an open conference. Koguo no mu invite nginya arata moke ma register, na nĩ tũgakorwo na ageni a bata. Nĩ tondũ nĩ tũgakorwo na Pastor Shaboka all the way from Tanzania, nĩ tũgakorwo na Bishop Ben, na nĩ tũgakorwo our bishop, na nĩ tũgakorwo na Honorable wa Muratha Kiambu Women Lab. Koguo nĩ mũgakorwo na seminar na conference njega for 3 days. Ageni acio tũgakorwo nao gũkũ kanitha-inĩ. Koguo Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ magũthiĩ wega. Namba ya registration, nĩkwenda kũheana namba ya registration nĩ ũndũ wa ngina ashirika itũ online. Namba ya registration nĩ 0725 346 183. Ĩyo nĩyo namba ya registration, na ũngĩenda kũ reach out ũndũ o wothe or any information about conference no reach out kũrĩ namba ĩyo, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. So the number no ĩkĩrwo hau. I think the media team no mũtwĩkĩrĩre namba ĩyo hau ya conference na registration ya conference nĩgetha andũ mamĩone na mamĩnyite wega. 0725 346 183. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna launching ya Karo nĩ ũmwe witũ wa praise team. Karo unaweza simama oera andũ guoko, na nĩ ndĩramenya nĩ amwĩtĩire launching. Mũthenya wa ũmũthĩ ena launch kuma thaa 8 harĩa Blue Spring nĩ ara launch rwĩmbo rwake, na koguo nĩ wega ithuothe nĩ tũĩ Karo
ni atuinagira haha na ithuothe tugakena na agatuma tukwiririe Ngai. Koguo ndamwihoya twarikia service ithuothe tucemani haria Bruce Spring nigetha tu support Carol Ngugi na Ngai witu ni akumurathima na ni akumwika wega. No turetirwo round chin ege ni wa Kibathi eguku wa Kibathi nake na round chin na gakorwo ya date 15 mweri uyu. Koguo nake ni aratwihoya na ni arahoya kanitha tugathie haria Bruce Spring tumu support na Ngai witu ni akumwikaga na ni akumurathima. Asante sana, may God bless you so much. Undu ucio ungi nigwenda kumumenyithia our bishop ni ukoretwo kiruta wira munene muno wiki iyo irathirire na nitukenete muno ni wira waku because thiini wa road store ni ukoretwo ugiheana irio na thiini wa road store twina irio cia kuigana na andu aingi muno ni makoretwo magiuka guku kanitha-ini wetha uteithio. Mostly ni muramenya hindi ino ya flood uria mbura ihana kuri andu magomeirwo ni floods makagomerwo ni mai na koguo ni tuonete andu magiuka guku kugira nguo kugirira ciana ciao nguo kugira irio na koguo our bishop nduri mundu ono muhingiriirie mahinda-ini maya ma floods ukoretwo mstari wa kwanza ku make sure that everyone who enters with that gate ya kanitha witu wa JCM ni arona kiria giothe arabatario nikio. Koguo Ngai witu akurathime na agwike wega. Let us appreciate our bishop in Jesus name. Thank you muno bishop. Ni joy o uguo muthenya wa muthi atumia othe iri Women's Day or Women's International ire twate Ngai mugire ni Women's Day omothi ere Women's International Women's Day. Nigwenda kumumenyithia our bishop omothi igire atumia othe mostly atumia adigwa aria matare na mundu wa kumarora na atumia itu ari othe ni akuru omothi atumia no nginya mainuke na ga package kao ga shopping neke tuhurire bishop witu ruhiro. So Bishop, we really appreciate for that heart and compassion heart. May God bless you so much. Nikwenda kumurehera matangatho manini ma our online church na orege Bishop gucokeria ngatho to muthenya wa Friday ni wageire na ihinda ria kunyitanira hamwe na members othe a kanitha wa online na ni wokire na tugikena na ugituhe kiugo kiega kia encouragement. Ngai witu akurathime na agwike wega ni tucoketie ngatho na nigwenda kumenyithia andu othe online andu aingi muno ni makoretwo makiuria uria mangihota ku join kanitha wa online na namba iha screen ine. I think aizo unaweza display kwa screen the registration online number. Ukienda ku register kanitha wa online nigetha ukorwo na membership number yaku na ukorwo ukimenya kana haria hothe uri na ukorwo ukiget services yaku ta andu aria angi ni wega utumire namba iyo na ni gukorwo giteithika uria kwahoteka. Ndiramenyithio ni Pillars Charity Doreen at Pillars meeting is tomorrow. Koguo andu othe a Pillars make sure rucio thaa 2 ni mugakorwo na mucemanio wanyu na Ngai witu ni akumurathima. Ni tukugia na group ege ya welfare members. Mundu wothe uregistrate welfare yake kanitha-ini wa online, if you see an invitation link ya WhatsApp group or join na kumania how we shall have more information about that. Necho ni maundu maingi muno twinamo na twina resolution nyingi kanitha-ini wa online na koguo mutwitikirie tu ni tugo post maundu macio mothe group-ini na ni tuguthie tukimumenyithagia o uria turathie tukimabangaga na maundu macio mothe no mawagiriru wa kanitha witu. Dina maundu maingi macio no modena mo muthenya wa muthi na ni njui no ndina undu umwe tu mutigaru haha wa thirikari ya ofisi ya Honorable Simon Keng'ara niwe MP wa guku Ruiru na ni ya bursary. It is for bursary na ni muramenyithio uria bursary igukorwo ikiheanwo na kuringana na aria mena ciana ciao thiini wa boarding school
colleges, universities, and igayanitio na want na nĩ njũĩ ashirika itwa JCM inyuothe o mũndũ kũrĩ wadi ĩrĩa aumĩte na nĩ ngwenda gũthoma specifically kũringana na ũrĩa bursary ikaheanwo na mũthenya wa Monday 9th March nĩguo mũthenya wa rũciũ kuma thinacara nginya thaa ĩmwe Kĩoward na Mwiki nĩguo bursary igakorwo ikĩheanĩrwo harĩa Gĩthũrai CDF Social Hall kwa DO. Koguo andũ arĩa othe maumĩte Kĩũ na Mwiki ward Gĩthũrai CDF Social Hall niho bursary igakorwo ikĩheanĩrwo nĩ mũmbunge wanyu. Mũthenya wa Tuesday, that is 10th March kuma thaa 3 nginya thaa 8 cia mĩaraho andũ othe a mwĩhoko bursary cianyu mũgathiĩ kũherwo harĩa Mũtũya Primary School. Naguo mũthenya wa Thursday 12th March 2026 kuma thinacara nginya thaa 7 cia mĩaraho andũ othe a wendani na cukari bursary ciao magathiĩ kũherwo harĩa Wendani Social Hall. Mũthenya wa Friday 13th March kuma thinacara nginya thaa 7 cia mĩaraho andũ othe a Kĩratina Gĩkumarĩ makaherwo bursary ciao harĩa Gĩkumarĩ Primary School. Naguo mũthenya wa Monday mweri 16th March nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte kuma thinacara nginya thaa 7 cia mĩaraho andũ a biashara ward na Gĩtothua magakorwo makĩheo bursary ciao na makaherwo harĩa Ruiru CDF Social Hall. Koguo mũnyite ũguo na mũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio nĩgetha at least mũndũ wothe wĩna mwana wake thukuru, college, secondary school, boarding school and universities make sure nĩ mwathiĩ mũkĩrore kana ũteithio ũcio nĩ ũkũmũkinyĩra. Nayo requirements indo iria irendekana nĩ original national ID, kĩbandĩ gĩaku original, recent fee structure ya mwana waku kana ya thukuru, nayo copy of student original birth certificate, copy ya mwana ya birth certificate na ĩkorwo ĩrĩ original. Koguo indo icio nĩcio irabatarĩkana na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na akũmwĩka wega. Nacio qualification nĩ mũndũ wothe ũkwamũkĩra bursary kũringana na ũguo iraheanwo no nginya akorwo registered voter in Ruiru constituency in the respective wards. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũikia wa kura thĩinĩ wa wadi thĩinĩ wa constituency ya gũkũ Ruiru. Koguo Ngai amũrathime amwĩke wega, mũgĩe na kiumia kĩega. Tuhorere hau nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai. No ndagĩka ĩmwe tu evangelist nĩngwenda kũhe our patron nigetha oke on behalf of online church na online leaders acokerie bishop witũ ngatho nĩ ũndũ wa agũka gũ fellowship na ithuĩ mũthenya wa Friday. Rekei tũhũrĩre patron wa online church Mr. Gitonga rũhĩ rwega na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Asante sana, karibu sana patron. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa nĩ ngenu tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũhe mweke ũngĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngakena nĩ kuona bishop wakwa mbere yakwa, bishop witũ Reverend Joy, my pastor Frank na ũtongoria wothe, my patron, my chairman na atongoria othe arĩa me gũkũ mũnyitĩire kĩoneki gĩkĩ, kĩoneki kĩnene gĩgakorwo